Kwenda kwambĩrĩria nao katwambĩrĩrie nayo maitho ma bũrũri tũkĩaria ndeto ya El Nino tondũ twarĩ o haha na tũgĩkĩaria maũndũ megiĩ meharĩrĩria ma El Nino no mũthenya ũmũthĩ tũkĩaria of course nĩ yacokire gũtuĩka ti El Nino ĩgĩcoka gũgĩtuĩka nĩ kwahoywo nĩ atiga gũtuĩka El Nino rĩu ningĩ angĩracoka gũtuĩka El Nino andũ 150 na kana makĩria nĩo matigĩtwo matarĩ na gwa gũikara nĩo maingatithĩtio nĩ mbura andũ ta 100 nĩo moragĩtwo nĩ mbura no ndathikĩrĩria ndĩraigua njokanĩrio rĩu ya mĩario gatagatĩ ga national government na county governments. Thengio Gatonye nĩ ndakũnjũria kĩũria kĩu na hihi tanamba gũcokia kĩũria kĩu hena mũthuri mũrata witũ nĩ njũĩ nĩ mũrata wa Baratha na nĩ athikagĩria Baratha wa kũrĩa Gĩthũngũri wĩtagwo Mwangi X Muthiora ndigwĩciria mũndũ ũtoĩ Mwangi X Muthiora. Mwangi X Muthiora nĩ aruzĩte baba wao wĩtagwo Samuel Muthiora wa Kĩhara kwao nĩ kũrĩa Kamondo kũrĩa Ikino aruzĩte baba wao na tũkũmwĩra pole sana na Ngai amehe umĩrĩru mahinda maya maritũ. Baba wao nĩ arakoretwo arũĩte na cancer for a very long time na nĩ tũkiuga mũthenya ũmwe cancer ona no ĩkagĩa cancer onayo ĩkue ĩigue ũrĩa ĩkaga andũ ĩrokinyĩrio mũthenya ũcio na ihenya tondũ rĩu nĩ ĩkĩte ũru mathiko ma kũrĩa Kamondo mweri 24 Friday ĩno ĩroka koguo Mwangi wa Muthiora Mwangi X Muthiora na family yanyu gei na umĩrĩru na Ngai amwĩke wega na twĩ hamwe mũno mũkĩhurũkia baba wanyu. Thengiũ Gatonye nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ũhoro wĩgiĩ El Nino. Nyambe njuge ũndũ ũmwe ciugo nĩ irĩ hinya ona marĩko nĩ matwĩraga ũhoro wa ciugo nĩ irĩ hinya na ciugo nĩ kũringanaga mũno na nũ waima na ciugo na Gatonye ta rĩu hingo ĩrĩa wĩ haha studio nĩ andũ aingĩ mũno magũthikagĩrĩria na we ciugo iria waiga nĩ ikinyagĩra andũ aingĩ mũno na koguo no nginya ũgakorwo ũkĩmenyerera mũno ciugo iria ũraria tondũ nĩ cina far reaching effect. Hingo ĩrĩa mũndũ etwo mũtongoria wa bũrũri kana president wa bũrũri ciugo iria aria nĩ ciugo cia bata mũno na nĩ ciugo cia hinya mũno koguo ona angĩkorwo akĩjoke no ũndũ akĩmake joke amenyage joke ĩyo kũrĩ andũ mekũmĩkua serious tondũ nĩ ũndũ wa gĩturwa kĩrĩa arĩ. Hingo ĩrĩa president atwĩrire gũtikũgĩa El Nino ũririkane nĩ twakoretwo twĩ haha tũkĩarĩrĩria ũhoro wa counties ũrĩa ikoretwo igĩthiĩ na mbere na mĩbango ya kwĩharĩria El Nino tondũ weatherman nĩ atwĩrĩte El Nino nĩ ĩgũka ngũririkana tũkĩaria ũhoro wa Sakanja nĩ andĩka andũ aingĩ mũno hakuhĩ marĩ magana ma andũ na akĩgũra indo nyingĩ mũno cia kwĩharĩria ũhoro wa El Nino. Ngũririkana tũkĩaria nginya ũhoro wa kũrĩa Kiambu njuga gavana Matangi nĩ arahingũrithia mĩtaro na kĩ tondũ nĩ twerĩtwo na tũkawanwo wethi na advance atĩ mbere El Nino nĩ ĩgũka. No president yayũka akiuga o ũguo casually atĩ nĩ ũndũ wa mahoya makĩhoetwo atĩ El Nino ndĩkura na tũgũkorwo na just enhanced rains heavy rains. Ũndũ ũcio kũrĩ niĩ ũngĩnjũria nĩ ngũriga ngĩdiscuss ngiuga thirikari nĩ ya requestĩtwo ĩrute about 15 billion shillings the counties cia kwĩharĩria ũhoro wa El Nino na ngĩciria thirikari nĩ kwenda ĩrenda kũũrĩra ũhoro ũcio wa mbeca icio nĩkĩo yagire kuga yaigire gũtirĩ na El Nino no mbura nditũ. Nĩ twagĩcokire weatherman just last week but one tuonie deputy president mena weatherman makiuga nĩma nĩ El Nino ĩgũka na makiuga you ignore El Nino at your own peril. Nambe njuge nĩgerete ngero nene mũno tondũ tũrerirwo andũ makĩria ma 70 no ũmwe nĩ makuĩte. Nĩ ndĩronire video na nĩ njugire kĩũria kana nĩ video authentic nĩ ndĩroreririe ndaigua nĩ video authentic tũronire ya ng'ombe igĩkuo nĩ maĩ na njĩra nene mũno ũkoigua kĩeha kĩnene mũno andũ nĩ mathamĩtio mĩciĩ yao Mombatha kũrĩa tũthiaga December rĩu kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ ndĩronire nginya tourist nĩ maremetwo nginya kuma mĩkawa nĩ ũndũ wa maĩ kũflood mĩkawa-inĩ. Haha hena maũndũ merĩ ngwenda kwaria ũhoro wamo. Nĩ tũraiguire njokanĩrĩria ya mĩario ira between mũndũ ũgwĩtwo deputy president na governors na in particular governor ũgwĩtwo Orengo na mũndũ ũgwĩtwo Nasil ũrĩa wa kũrĩa Mombatha. Gũthiaga atĩrĩrĩ thirikari nene nĩ ĩheanaga kĩgĩna kĩa ũndũ ta ũcio kĩa emergency na maũndũ ta mau na nĩ deputy president araigire atĩ nĩ manengerete counties mbeca icio kana counties ciĩna mbeca bengi macitũmĩre na arĩa maraiga gũtirĩ mbeca ta icio manengeretwo maũndũ nĩ merĩ. Angĩkorwo deputy president arahenanirie he mbeca cineanĩtwo cia El Nino gwĩ counties tondũ governors erĩ maraigire tiguo it's unfortunate gwĩka ũguo. Even council of governors ona council of governors maraigire atĩ gũtirĩ mbeca manengeretwo nĩ ũru deputy president ũrĩa twĩraga is a truthful man akĩrũgama agatwĩra atĩ nĩ manengerete mbeca. It is wrong. No angĩkorwo matanengeretwo mbeca harĩa twaria ũhoro wa mĩoyo ya andũ
haria twari uhoro wa mikarire ya andu na haria twari uhoro wa mirimu ejiuka ni ndu mai taru kwanja ta guku ta mundu kundu ta Mombatha kindu ta siwa ciothe nĩ ngunuku nĩ ũndũ wa maĩ ta Nairobi kũrĩa kwa Farandĩte nakuo nĩ ciwa nĩ ngunuku kũndũ kũrĩa tũraria ũhoro wa mĩrimũ ĩngĩũka na andũ mangĩkua thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtio kana ingo ciothe he nyamũ twĩtaga the PFM Act. PFM Act nĩ ĩtĩkĩrĩtie governor wothe ona mbeca itaappropriatĩtwo kana itekĩrĩtwo budget-inĩ kana supplementary budget-inĩ gũtũmĩra gĩcunjĩ kĩna kĩa mbeca cia county magacoka kũregularize thutha mambĩte kũhingia ũndũ ũcio wa narua. That is number one. Number two, about 2% ya mbeca ciothe cia county nĩ ithiaga kiti ĩtagwo an emergency kiti. Emergency kiti ĩyo mũtiribataraga ona gũthiĩ approval ya bunge nĩgetha mũtũmĩre tondũ nĩ ũndũ wa hinahi nĩ ũndũ wa dharura mũcokaga gũthiĩ kũregularize na kũjustify spending cianyu thutha. Koguo ndĩrenda kuga atĩa governors mwĩna mbeca cia gũteithia andũ anyu o toguo deputy president rokore akeananirie atĩ mnengeretwo mbeca o toguo governor wa Mandera na Wajir matũmĩrĩte makĩria maciringi mirioni 50 tondũ wona kũrĩa kũhana kũndũ ta Mandera gũtirĩ thitima ona nini ndawa nĩ gĩthĩna nginya gũkinya kũu na kĩ mĩtaratara ĩyo yothe ĩrĩa ĩtũmĩrĩtwo nĩ governor wa Wajir na wa Mandera no yo mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩtũmĩrwo nĩ governor arĩa angĩ. Koguo njokanĩrio ya kana mwĩna mbeca kana mũtirĩ na mbeca cia El Nino mbeca iria ciho no mwambe mũtũmĩre tondũ makĩrĩ na mbeca ona mararogota oro mũthenya own revenue source revenue kwenda mbeca cia emergency kiti kwenda mbeca ona rĩngĩ cingĩkorwo ciuma cio ndũngĩ you can use that money mu appropriate thutha kana mu regularize thutha na PFM Act ĩheanĩte rutha rũu no mũtingĩrorera andũ magĩkua mũkĩcokanĩria no ũbatiĩ kũmateithia na no ũbatiĩ kũmateithia. Wa gatatũ na wa mũico ũhoro-inĩ ũyũ he governors disclaimer. Handũ haha niho governors angĩmonagĩra mweke wa kwĩya indo cia mũingĩ na twanaiguatiria mbere. In fact nĩ twaiguire ACC makiuga nĩ moĩ governor nĩ meharĩirie kũrĩa mbia nĩ ũndũ wa El Nino ithe tiguo tarĩbu atwĩrire haha na koguo nĩ njũĩ na niĩ nĩ meharĩirie nĩ megwĩka oro ũguo. Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe mbeca icio cia mũingĩ ciĩgiĩ El Nino ciĩgiĩ andũ marakua na andũ mangĩrwara na kũndũ kũngĩgĩa ngero nene mũno mwacirĩa kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ inyuĩ. Haya agenda tukĩmendeithie guoya ũndũ ũcio noguo ũngĩhota kũruta wĩra ndũmĩrĩri ũkwenda ũmeane nginya na Gĩthwaĩri tũmakinyĩra Mheshimiwa Mũtonyi. Ngĩbũro Gatonya na nĩ mwagĩithio nĩ Mheshimiwa Edi wa kũrĩa Nyathũna Mũmbaratha cio nĩ Mũmbaratha ĩrĩ kamũno Mheshimiwa Edi aranjĩre mbaratha-inĩ mũno yanjie na ciugo cia Deputy President Rigathĩ Gachagua augire El Nino it is after kwĩrwo ti El Nino na rĩu hau nĩho twehereirie focus itũ hihi mũnyaka ũrĩa twarĩ naguo Gatonye nĩ atĩ it was not only issue ya national government gũkorwo makĩhũrana na El Nino yarĩ issue ya kũnyitanĩra ya national government na county government. National government korwo nĩyo tũrehokete nĩwaigua nginya gũgĩtuĩka na Council of Governors nĩ marauga wega mbia iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrekererio matiarekereirio cia El Nino tondũ thirikari nene already nĩ yaregete kwĩna ũhoro wa El Nino. No mũnyaka nĩ atĩ county governments nyingĩ nĩ ciekĩte meharĩrĩria mega ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũhota kũhũrana na El Nino ĩngĩtuĩka nĩ gũtuĩka ya gũkinyanĩra. Niĩ no ngwĩre na ũma atĩ tarĩu county ta ya Kiambu nĩ mebangĩte magacaria anake na airĩtu magũkorwo magĩtheria mĩtaro drainages nĩgetha matigĩrĩre atĩ gũtikũgĩa na iguũ kana gũtikũgĩa na blockage ya maĩ hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na drainage. Nairobi nĩ tuonete governor Sakaja akĩgũra indo na macini cia gũtigĩrĩra na kũririkana nĩ okĩrĩirwo mũno cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũhota gũkorwo tũkĩhũrana na maũndũ megiĩ El Nino. No meharĩrĩria macio gwĩ counties iria citekĩrĩte meharĩrĩria mega na systems njega cia kũhũrana na El Nino nĩ ũrona nyingĩ ũrĩa cituĩkĩte affected. Pole kũrĩ andũ arĩa me mwena ũrĩa wa North Eastern na andũ arĩa me kũrĩa mwena wa Coast. Nĩ ũrona mbura ici kana mbura ĩno ya El Nino rĩu ĩrama affect atĩ nginya andũ arĩa marageria nginya gũthiĩ kũmatwarĩra ũteithio makĩhũthĩra chopa nĩ ũrona ajali iria cikoretwo cikĩoneka kũu. Rĩu tũrĩ thikũ igĩrĩ mũthenya wa Jumatatũ na mũthenya wa ira nĩwonete accidents ithatũ cia ndege cia chopa iria cikoretwo cigĩthiĩ mwena-inĩ ũcio cikĩmatwarĩra igeranio na ingĩ cikĩgĩra igeranio na ingĩ nginya cikĩmatwarĩra irio no kona mathĩna marĩa andũ acio marakorwo magĩtũngana namo.
njongerere hau Mheshimiwa Ikonyagweta atĩ rĩu nĩ kũrĩ county assemblies tũmahoe na kũrĩ county governments magavana mothe 47 ma bũrũri ũyũ metĩkĩre kũhũthĩra emergency fund na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na assemblies metĩkĩre enhance kĩgĩna gĩkĩ kĩa emergency fund. Gĩkĩ no kĩanjĩrĩria tu kĩa mbura ici, nĩ ũrona ũrĩa El Nino ĩrathiĩ na kũringana na ũrĩa ĩtwarĩte andũ nĩ ũronire kũndũ ta Nyando gũgĩtuĩka andũ makĩria ma 500 mahomorithĩtio mĩciĩ-inĩ yao, rĩu marathiĩ gũcaria ũteithio kũrĩa cukuru-inĩ kũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩĩgita. County government no cio cingĩhota kũmakinyĩra na njĩra ya naihenya, na harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa emergency fund nĩho mangĩhota kũrutĩrwo ngondoro, mĩrengeti, irio, ndawa na maũndũ marĩa mangĩ mangĩkorwo makĩhũthĩka. Na koguo thaa ici Gatonye he meharĩrĩria megiĩ El Nino twĩ moko-inĩ ma county governments, thirikari-inĩ cia county governments na magavana. Reka njũrie kĩũria, county government ciorĩ itũmĩirwo mbeca cigana kuma national government? Tondũ twahota gũkorwo tũkĩhũra magavana Yes. Na makorwo matitũmĩirwo mbeca cia kĩene na ningĩ no gũkorwo mbeca iria matũmĩirwo makĩrwo gũtirĩ nayo nĩ tondũ ndaiguire gavana no makiuga atĩ manyitĩte o mirioni 600 na mirioni 600 kwĩna mĩcara kwĩna ndawa iria enda kũgũrwo. Rĩu no gũkorwo tũrahũra gavana atĩ ena mbeca na nakorwo gũtirĩ mbeca makĩrĩ matweke tũigue wakiri. In fact Gatonye ngĩrĩkĩrĩria hau rĩ empathetic mũno kũrĩ magovernors tondũ nĩ njũĩ nditi ĩrĩa rĩu menayo kwanjia gũcenjania budget ciao na mĩtaratara yao ya maũndũ marĩa maragĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta nĩgetha matware mbia icio kwĩ El Nino, tondũ ũririkane national government ndĩakorirwo ĩkĩmatũmĩra mbeca kuma kĩanjĩrĩria tondũ already national government nĩ yakanĩte ona tiga cia El Nino ona mbeca cia mũgayo ũyũ ũngĩ wa kawaida cia county nĩ matũmĩirwo cigana matirĩ. In fact aingĩ mararĩra na own source revenue iria mararogota o mũthenya makahave gũcitwara kũhũthĩra harĩ meharĩrĩria ma El Nino. Ũhoro-inĩ wa kũheo the usual allocations mbeca cia tiga irio cia El Nino, the usual allocations iria ciheanagwo counties rĩ, nĩ njũire governor wa Mombasa akiuga nĩ mahetwo. I mean, arauga atĩ what they have received the allocations ciao naho niho mara-source mararuta mbeca iria rĩu marageria kũhũrana na El Nino. No fakiti ĩrĩa ya allocatedwo ya El Nino matiga ũguo deputy president aroiga na magacokanĩrĩria mũno makauga we nĩwe ugaga nĩwe waragia ma na rĩu nĩ wega onayo thikĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩaria ma akiuga nĩ ũrahenania ndũkwĩra nĩ ũrahenania onako no kwaria ma. No reke njuge atĩrĩrĩ mwana Gatonye tũrĩa nini twekaga atĩrĩrĩ twaheagwo irio ũkerwo atĩrĩrĩ ũkaheo irio mũcere na mboga no ũkerwo he nyama hau thĩinĩ na gũtuĩka nyama yakorwo ĩrĩ content cia ta mbeca cia El Nino tondũ my sister nĩ anjĩraga atĩ nĩ ndekĩra nyama ĩ hau ũguo thĩinĩ nĩ ũkũmĩona ngarĩa ũngiugaga hatirĩ nyama haha rĩrĩa irio irĩkinya nuthu na nĩ hĩtũki ngaharagania irio thani-inĩ ũguo ngaga nyama nganjĩra nyama nĩ ũrĩire. Koguo rĩu contention yakoragwo atĩrĩ hauma nyama kana hatiuma. Rĩu hau nĩho tũigĩtwo nĩ deputy president na governors na governors na othe actually marauga all of them have not received the money. No rĩrĩ ũngĩenda gũthikĩrĩria wega ũhoro-inĩ na ngiraga ngeciria thirikari ĩno twĩnayo rĩ ĩkorwo nĩyo ya manajaga COVID tũngĩatukanirio kuma mbeca-inĩ allocations tũtukanio maũndũ-inĩ megiĩ nginya kũrehe ndawa iria ciarehagwo cia vaccines maũndũ mau mothe tũngĩragwo ndawa nĩ ciũkĩte na citiũkĩte na ciaikaikara tũkerwo nĩ ciokire nĩ inyuĩ mũtacionire no anyita it would have been a disaster. Na rĩmwe niĩ nĩ ngiraga ngauga mwathani nĩ atwendete mũno tondũ twahĩtũkĩire kahinda kau ka COVID tũrĩ ona thirikari ĩrĩa twarĩ nayo na ĩyo nĩ issue debatable reke tũkorwo tũmĩtigĩre hau. No reke njuge atĩrĩ ũngĩkenda kũmenya bũrũri ũyũ witũ mbeca iria irĩagwo nĩ bandi ĩrĩa wambagĩrĩria kũigua first of all nĩ yatuĩka contentious ĩhoka ndĩrĩho nĩ yatũmwo kandi natũmwo. Secondly nĩ mbeca iria cikoragwo atĩrĩrĩ citirĩ na kaũndũ so specific cikakauntirwo kaũndũ tũkoga atĩrĩrĩ akorwo nĩ ndege twarokĩtire mbeca cia kũgũra ndege nĩyo ĩno akorwo nĩ barabara twarokĩtire barabara nĩyo ĩno. No ũngĩkaigua harĩa hakinya mbeca cia disaster all kinds of disasters ũngĩkaigua handũ hakinya nĩ hararokĩtwo mbeca cia disaster ciambaga kwarokĩtwo narua mũno tũkerwo nĩ ciekĩrwo nĩgetha tũgacoka rĩrĩ the next step nĩ kwehererio disaster ĩyo no anyita ũrĩa ndoiga tũkerwo mbeca ciĩho either nĩ ciatũmĩka
kana disaster ndiroka kana kindu ta kiu kana tukerwo ati ikamanĩnjwo harĩa akoragwo ho yarĩ ya kũgũra rĩrĩa gwakoragwo kwĩna drought nĩ twagũraga ng'ombe kuma kũrĩ farmers arĩa ng'ombe ciao hau nĩho mbeca ciakoragwo ciarĩagĩrwo wega mũno tondũ mũtirĩmenya nĩ ng'ombe cigana ikuire mũtingĩmenya nĩ cigana igũrirwo nĩ tũrĩrwo nĩ igũrirwo na ingĩ citinagũrwo, you know, that kind of a grey area harĩa mbeca citaramenyekana. O ũguo mheshimiwa aroiga atĩ no mwalocate 50 million icio rĩ ona mũkĩarokĩtaga rĩ gũtirĩ ũndũ governor arĩkwĩra atĩrĩrĩ haha specifically ciathiĩ gwĩka atĩa ũhoro-inĩ ũyũ wa Nĩ gũtara mĩrengeti. Hau nĩho no niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, let the governors be accountable, let the national government ona ĩkorwo ĩrĩ accountable. O ũguo mheshimiwa ikonyoiga waria ici nĩ hararĩ covid billionaires na tũrahũrwo mũno na ũhoro wĩgiĩ covid billionaires, nĩ tũrathiĩ rĩu area tũkwambĩrĩria kũmĩta El Nino billionaires na nĩ gũkorwo ho mwaria ici nĩ mũgũtuĩka El Nino billionaires rĩu ugire tũmeke atĩa ndĩ ndĩiga marogotwo nĩ kĩrumi, in fact marokua mũndũ ũngĩrĩa mbeca na ũgatuge na gĩthweri atĩ amewafanya nini, amewalaani wale ambao watakula pesa ya El Nino. Koguo no let's be very serious about it tondũ nĩ tũrerwo wega mũno atĩ ona ndĩrũgamĩte rĩu nĩ tũrerwo nĩ ira ndĩraigua expert makiuga nĩ ĩgũthiĩ all the way past January mĩtanga super ndũ rĩu ĩgũkorwo super rĩu no tũkũrĩra nginya mbeca iria nyingi. So let's be very serious na tukorwo tu accountable. Deputy President nĩ anjĩrĩirie ũhoro ũcio in a more organized way ũcio maharaganire haha merwo nĩ ho na ndĩrĩ ho na ndĩrageria gwĩciria atĩrĩrĩ in my mind President auga gũtigakorwo na El Nino kana a receive ũhoro ũcio kuma mahoya-inĩ kana from expert rĩ nĩ agiririe mũbango ũthiĩ na mbere wa ku prepare kamũgũ ibagĩra kĩndũ gũtarĩ ibagĩra kĩndũ gũtarĩ and that is it. Ko tũkire twĩrwo nĩ tuoneka gũtirĩ na covid rĩ mũtangĩgĩbanga rĩngĩ Gatonye hĩndĩ ĩmwe baratha ĩkĩaria mũndũ no atake maũndũ for granted. No ndirikanaga mũthenya ũcio mũtongoria wa bũrũri aririe kwarĩ Sunday na Wednesday ĩyo yarũmĩrĩire we Madi nĩ waririe mũno igũrũ wĩgiĩ statement yake. Wednesday ĩyo yarũmĩrĩire nĩ twaiguithanĩirie atĩrĩrĩ kinya arĩa makĩrĩ mwena wa thirikari mheshimiwa ũgwĩtwo Mũtonya no kĩwĩtagwo Joshua Irũngũ ti Joshua Irũngũ sorry Irũngũ nĩ governor Joshua Mwangi tũkĩiguithania atĩrĩrĩ statement ĩyo rĩ no ĩrĩe mũtongoria wa bũrũri no ĩyo tiyo yarĩ story yarĩ atĩrĩrĩ statement ĩyo rĩ ararutire nĩkĩ na conclusion yarĩ atĩrĩrĩ nĩguo mbeca cia El Nino itikarekererio. Koguo magavana nĩ matiamũkĩrĩte mbeca cia El Nino no nĩ kũrĩ magavana meharĩrĩirie o tene makianjĩrĩria kũrelax tondũ nĩ makĩrwo atĩrĩrĩ wĩra ũcio mũrarutaga rĩ nĩ ta mũrerwo atĩrĩrĩ tigai mĩaki rĩ gũwagũwai mbura ĩyo ndĩkura. Koguo ona korwo nĩ weharĩrĩirie wega rĩ nĩ wamba wacokia mayũ thĩ na tondũ wĩrwo mbura ndĩkura nene rĩ ũgagĩikara ũguo. Mũndũ wa Mombatha aratũngirwo nĩ kĩndũ atarĩ ona wĩtagwo Gavana Nasira ararũrire ũrĩa Mombatha kwahana mũthenya ũmwe ona mũthenya ũcio last week igĩũka gũthira nĩguo igire atĩrĩrĩ tũrahũthĩra mbeca citũ gũtirĩ kĩndũ tũtũmĩirwo nĩ thirikari na ti hĩndĩ araugire ira aigĩte last week. Ndĩrenda gũkwĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ thimũ yakwa njũkĩririo nĩ family ĩmwe kũndũ gwĩtagwo Gĩthumu Mũrang'a makora mũciĩ wao gĩcunjĩ kĩmwe nĩ gĩthiu landslide. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ wĩ Kang'ata ũrambaga kũhingũra mĩtaro mbeca iria wĩ nacio nĩ ũrarorete mataũni mothe matuĩka manjĩrĩria nĩ makua macani mwena ũrĩa nĩ gwathiũ nĩ ũkũhota. That is where rũhonge rũu rũkaga rwa gũkorwo atĩrĩ thirikari nene nĩ gũkorwo ĩkĩingĩrĩra. Kwĩ wĩra Kang'ata angĩruta, kwĩ wĩra wa Matangi angĩruta, ona nĩ kũrĩ wĩra Nasira angĩruta, no nĩ he hangĩ habataraga gĩoko gĩa thirikari nene. Koguo tũtirauga matikarute wĩra ta makaunti no nĩ ihinda ikinyu rĩa kũrutithania wĩra na tũtige blame game tũkĩmenyaga nĩ mĩoyo ya andũ ĩrora. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na Westgate kwarũgamire nĩ ũndũ wa terror attack rĩ nĩ andũ aigana makuire E67 ũmũthĩ gũkuĩte andũ igana rĩmwe no ndũrona rũhonge ono ruothe rwa thirikari kakwĩ ũndũ mũnene ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. More than 500,000 people nĩ displaced
no thirikari ĩrĩ o hau ona ngari iria iratũmwo na ndege iria iratũmagwo ona kũrĩa North Eastern na ndĩna kiugo kĩmwe ngwenda kuongerera kĩgiĩ North Eastern tiga kũrĩ ũndũ mendaga gũtũra ũguo no mũhaka gũkorwo kwĩna change ĩgwĩkĩka thĩinĩ wa North Eastern tondũ maĩ maya onakorwo maragĩkũrire gĩtemu ĩkĩrima kĩnene kĩrakĩenjetwo andũ aya kwagĩa ng'aragu na mbemwe ndege twarĩra irio rĩu ona tũtitwa matwarĩra irio hĩndĩ ya mbura ta kĩmera gĩkĩ kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ nĩ kinya rĩ megũikara ũguo nĩ national disaster no na inyuĩ mwĩharagĩria atĩa ta thirikari cia nakũu tondũ manyũmba marĩa marambatio gũkũ Nairobi marambatio manene mũno nĩ andũ a nakũu kwanja either the current kana the former governor gũtirĩ ũraga kĩnyũmba kĩnene Nairobi maraka na mbeca irĩkũ kũrũ development yo nĩ kinye kũu rĩ ona kuo tũtingĩkoragwo hĩndĩ ciothe nĩ irio tondũ Mũrang'a ta rĩu rĩ tũtirabataraga irio no rĩu nĩ tuge mwena ũmwe waku wa mũciĩ nĩ wathiĩ ng'ombe ciaku icio nĩ ciathikwo nĩ tĩri to mwaka ũgĩũke ũiguire mũndũ ũyũ tha rĩu arĩ marakĩrĩa ciothe hĩndĩ ya riũa marĩe hĩndĩ ya mbura marĩ ithuĩ tũgakĩrĩa rĩ actually nĩ kĩha atĩ maĩ maya maratherera ũguo kaũntĩ nyingĩ magathiĩ iria-inĩ nĩgetha ningĩ kwara tũcoke twambĩrĩrie kwaria rĩu ũhoro wa ng'aragu gatonya hihi ũndũ wa mũico ũhoro-inĩ ũcio ĩ nĩ tũbatiĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo an inter-county initiative. Inter-county initiative nĩ kuga atĩrĩrĩ waigua nĩ gũkũraraha nĩ ũndũ ũbatiĩ kũnyitanĩrwo nĩ kaunti cigana ũna tondũ gũtirĩ kaunti ĩtanyitanĩte na ĩrĩa ĩngĩ tondũ for example ngĩheana ũhoro wa kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi maĩ ma kaunti ya Nairobi mokaga kaunti ya Kiambu tondũ ngĩrũmĩrĩra Thika Road ũgĩkinya Gĩthũrai koguo kaunti ya Nairobi ĩgũkinyia harĩa ĩgwĩciria yo nĩho hakinyĩte hao nĩgetha Kiambu yoerere no manjĩgĩa na an inter-county initiative manyitane hamwe nĩgetha mamenye direction ĩrĩa mekũroria maria mau finally tondũ menye ma Kiambu nyingĩ mathiĩ na kũrĩa Thika magũcoka gũtũmwo na kũrĩa Machakos matiga kũrĩa Makongeni kwa flood na kĩ macokaga gũthiĩ na kũu rĩu ũkona nĩ gũkwenda kũgĩa no nyitanĩri wa counties na hau nĩho kĩndũ twĩtaga the international intergovernmental relations ciũkagĩra nĩgetha rĩu thirikari nene na thirikari ici nini cihote kũnyitana nĩgetha magĩe na initiative ĩmwe wa kerĩ andũ matĩkage serious maũndũ marĩa twerwo especially nĩ experts a maũndũ tarĩu wetha manhingo ũrĩa twĩra tarĩu nĩ igua kwĩna ituĩka Mũrang'a na nĩ kwerĩtwo nĩ gũkagĩa matuĩka kũrĩ andũ metereire na nĩ moĩ hao nĩ hagĩaga matuĩka nĩ moĩ kwao nĩ pro na matuĩka metereire gũkagĩa na disaster na mathike andũ ao whereas kwĩna mahinda ndagĩka ĩno mangiuma mathiĩ handũ hatagĩa matuĩka kaba wehere kwae kũgĩa na ituĩka gũkĩra ũikare oro hau kũgĩa na ituĩka nĩ wanyita ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ bata mũno makĩria nĩ andũ maririkane atĩrĩrĩ thirikari ĩgakinya gũgũteithia no nginya ũkorwo nawe wambĩte gwĩteithia tondũ thirikari twĩ nacio tondũ ndora itũra ritũ kũrĩa nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Karamba-inĩ chairman witũ wĩtagwo Eric wa insurance nĩ atũcokanagĩrĩria rĩmwe ngona tarĩu mĩtaro nĩ twathire o mũndũ tondũ menya drainage nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtaro haha haku bara haku hathira hocio ũngĩhera mũtaro ũngĩtheria haku we ũtheria haku ũcio ũngĩ hake mũtaro nĩ wathira wo tondũ mũgĩeterera thirikari atĩ mũge thirikari ti njega ĩragiria gũka kũhingũra mũtaro ũyũ rĩu nĩ wona barabara nĩ yathũka nĩ eka atĩa whereas haku nĩ 50 by 100 koguo harĩa bara nĩ ka 50 100 gũikũrũka ũũ ũrabatiĩ gũkiria haha he 50 ũcio ũngĩ oya kirie hake ha 50 na ũrabatara gũthiĩ tu na icembe na gĩciko ũkirie nĩgetha maĩ mau meke atĩ koguo nĩ wega ona ithuĩ enyewe tutake makinya initiatives cia gũtigĩrĩra atĩ ona ithuĩ twegitĩra okorwo nĩ kũndũ ta kũrĩa Mombatha kũraraha ũguo andũ nĩ megũthiĩ hathara tigai na ngari ĩgũkururio nayo ũmenye njĩra ingĩ cia gwĩka atĩ andũ mamenye ũrĩa megũcindana na maĩ kaũndũ kau ga gwĩta ka inter-county initiative no gakorwo ge kega he gataraca ndaiguaga anga karĩ gatagatĩ ka Nyandarua anga na Laikipia gataraca gaka gakerwo gatigwakwo nĩ thirikari anga ya Nyandarua tondũ ke Laikipia no kahũthagĩrwo arĩa nao makoiga matingĩaga tondũ ĩ kaũntĩ ĩngĩ no andũ ao nĩo mahũthagĩra mũno wanyita hana thoko ĩrĩa ĩrĩ no na thoko ĩrĩa ĩ harĩa Soko Mjinga harĩa mbere he thoko no Soko Mjinga actually thoko ya Soko Mjinga ĩ mũhaka-inĩ rĩu nĩ gwataranĩtwo thikũ iria Kiambu ĩrĩrĩhagia na iria Nyandarua ĩrĩrĩhagia tondũ ĩ mũhaka-inĩ nĩ tũrana dispute rĩu ona mũndũ ndonete aconete tigambia gũgĩthiĩ Waititũ nĩ ambĩtie gwaka na haha kĩanda amĩgucie here mũhaka-inĩ nĩ aringirwo nĩ kĩmemia kenda noti tondũ kĩmemia nĩ akire thoko rĩu nĩ ĩrĩa nene ĩ hau rũgongo I think 500 meters from Soko Mjinga no mangĩgĩa na kaũndũ andũ a kũgucanĩrĩria rĩ anyway gĩthobe tũtithie oro
goro hanini Safaricom mena thimo mithemba iri Neon Ultra na hena Neon Smart thimo ngigura ngigira dukara-ini oro yothe ya Safaricom kana kwandira wa Safaricom no igirore ndino itoko masoko.com wigurire thimo ici cia gikiro kia iguru Odo ũngĩ wa bata no korwo wi muhotani wa ngari njerũ cia muthemba wa Suzuki Swift urabatara o kuingira supermarket ugure mutu wa ngano wa Ajab kana ona mutu wa ngima wa Ajab muno makiria uririkane mutu uyu uria wina kitaitano wina riboni ndune koguo ni ukuona rũri rũtune haha igũrũ watumũra mutu ucio ni ukuona code yo mĩtũme kũrĩ 20247 wĩkĩrwo thĩinĩ wa draw he andũ atatũ tũgũkorwo tũkĩnengereria iheo actually tũraheana bado ithatũ koguo o mũndũ nĩ ũgũtwĩra kana ya ngano kana ya ngima tũtigage kũnengera ya ngima na gwaku kũihũrĩte mbembe nĩ ũgũtwĩra nĩkĩ ũkwenda no twĩna iheo tũgũkorwo tũkĩneana kuma kwa mũtu wa Ajab koguo twandĩkĩre SMS wambithie na kiugo Ajab ũtwĩre ũkwenda tũkũnengere kĩ na nĩkĩ gĩtũmaga we wende mũtu ũyũ wa Ajab tũkũnengererie kĩheo kĩu thaa ici ũguo nĩ thaa 4 ĩgatigaria ndagĩka 14 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB ikoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 127 magatungata makĩria ma customers milioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8 bengi ya KCB ĩkoragwo hingũrĩte mĩrango ya hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre account nao KCB for people for better KCB ni yetu KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Haya tukĩrĩkĩrĩria na baratha no ndakwĩra gwa Safaricom kwĩna thimũ mĩthemba ĩrĩ ĩrĩa ũngĩgũra no ririkane no ũhũthĩre nginya bonga points yaku hĩndĩ ĩrĩa ũgĩthiĩ kũgũra thimũ yaku kũrĩa gwa Safaricom koguo thiĩ ũgũre thimũ ici made in Kenya na gũthondekerwo Kenya nĩ kaũndũ ga bata tondũ marathondeka thimũ ĩno mena umenyo wa maũndũ marĩa a Kenya mendete no gũkĩũraga thitima nĩ twendaga gathimũ ge gũkĩiga mwaki wegega koguo Safaricom magĩthondeka thimũ nĩ maramenya ũguo magathondeka thimũ ĩna ihiga rĩraiga mwaki na maũndũ mangĩ maingĩ haya reke tũrĩkie na ndeto iria tũronire kiumia gĩkĩ president wa kabere Uhuru Kenyatta thutha wa gũkira mũno tondũ na no tuge hĩndĩ ĩrĩa erega kwaria mweri-inĩ wa Julai hĩndĩ ĩyo no tuge ti kwaria ũguo nĩ gũtirĩkwo tondũ nĩ hĩndĩ wakigua borithi nĩ mathiĩ kwa mũriũ waku hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkĩaria koguo no tuge ti gũkĩaria no nĩ areyumĩririe kiundu kironeka kakirari planned kana calculated digwiciria siasa-inĩ he maũndũ mekĩkaga oro ũguo atĩ gakorwo nĩ coincidence ti atĩ Uhuru arokĩrire areciria nĩ ngũthiĩ kanitha kũna ti atĩ areciria nĩ ngũthiĩ mũcemanio na MPs a Wiper o ũguo rũcinĩ atĩ ũguo rĩu acoka rahũrĩa Kalonzo hi na hi tũcemanie ũcio nĩ kaũndũ karega bange na arakĩaria we o mĩario ĩigana ũna ndĩrenda kũigua woni wa baratha wĩgiĩ ũndũ ũyũ hihi kwĩna kĩũndũ kĩngĩ tu tondũ nĩ araigire atĩ maũndũ mothe nginya mũndũ mũtumia wake aga mwana nĩ Uhuru Kenyatta kana nĩ gũtindĩkwo atindĩkirwo arona ĩhĩo nani nĩ ngũkĩũrĩria tondũ andũ aya nginya kwaura airport ndĩrerwo no niĩ arakĩona ĩhĩ nĩ ngũkĩaria kidogo kana hihi no kaũndũ aronire ahũthĩre nĩyo siasa kwĩragwo kaũndũ gothe konekaga chance no kahũthĩre gũtindĩkana na agenda reke twambĩrĩrie nawe Mheshimiwa Mũtonyi tũigue thengiũ mũno Gatonyi ũguo wagweta wega nĩ atĩ siasa-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga o ũguo ũndũ wothe nĩ wĩkagwo hena gĩtũmi especially siasa cia level yo ya harĩa igũrũ harĩa president akinyĩte koguo kuona president akĩyumĩria kahinda-inĩ kau kũmuona agĩthiĩ kũrĩa mwena wa ikamba-inĩ kũmuona mena Kalonzo Musyoka na atongoria a ikamba-inĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa president former president arakorirwo akĩrekereria na ũrĩa wothe aragwetire nĩ maũndũ mararĩ calculated akiuma harĩa araumĩte nĩ kaũndũ arabangĩte gũkũ rĩkuo ngũthiĩ no nĩguo ngũthiĩ kuga nevertheless ona kũhana ũguo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa metĩkĩtie atĩ Uhuru Kenyatta nĩ agĩrĩirwo nĩ kũritaya kuma siasa-inĩ tondũ president Uhuru Kenyatta nĩ akinyire political apex a Kenya nĩ merutĩire na mũno mũno andũ a gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya makamũruta kuma mũmbunge akauma nominated MP agatuĩka mũmbunge wa Gatũndũ agatuĩka prime minister agatuĩka deputy prime minister agatuĩka minister agatuĩka president na koguo gũtirĩ ũndũ atonete agakinya nginya hau na akaheka gĩtĩo gĩake
wita mutugo mwega wa giciaca ndĩreciria former president aragĩrĩirwo nĩ oe kanya gaka gũthiĩ atuĩke ta elder kana mũtari wa president atĩ hĩndĩ ĩrĩa president William Ruto angĩkorwo ena gathĩna ka economy kana gathĩna ka maũndũ ta maya ma El Nino akĩgeria ũrĩa gũkorwo makĩtuĩka handles mũndũ ũrĩa hihi ũngĩramuonirie maũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhandle disasters nĩ president Uhuru Kenyatta tondũ wana handle issue ta ya COVID. Koguo niĩ na meciria makwa ndĩreciria ti horo mwega kuona former president akĩyumĩria agĩcokanĩria na anake anini me siasa-inĩ kuona magĩcokanĩria na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa magĩcokanĩria na Moses Kuria akũhakwo ndoro na arutwo guo nerwo ciugo nyingĩ tondũ siasa ũririkane siasa citirĩ watho siasa ni anything goes hatirĩ ũndũ ũtangĩrwo nĩ mũndũ as long as nĩwecokia kĩharo-inĩ na nĩweĩkĩra harĩa ũtirĩ ũndũ ũtangĩrwo na ndũngĩgiria mũndũ gũkorwo agĩgũcokeria especially angĩkorwo nĩ areciria atĩ kaũndũ karĩa ũrakorwo ũkiuga nĩ kũmũtangĩtwo tareke kũrie mũndũ kirĩte nginya gwake kũingĩrĩtwo gũkaiywo mbũri na ndekwaria rĩ na nĩ akirĩte biũ o tiga hĩndĩ ĩrĩa akĩaririe hĩndĩ gwake gwathiĩtwo nĩ borithi kwa mũriũ wake rĩ mũndũ ũcio ndũngiuga no korwo nĩ areheire siasa nĩ kũgucio agucĩtio atekwenda akaingĩrio ho. Anyway, hold the thought. Twabe tuigue Mheshimiwa Ikonya. Gatonyera kegwire ũndũ ũmwe mũndũ nĩ aragia rĩngĩ ũgũbangĩte gũkira ũkaria nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Nĩkĩ gĩtũmaga for example gũcokia thutha hanini Kibaki ndaririe nĩkĩ gĩtũmaga ona Moi ndaririe ũhoro wa Kenyatta nĩkĩ gĩtũmaga Uhuru ndaririe ũhoro wa Kibaki. It is a good question to fadi kuyuria ona tucokete in the recent past nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ gwĩtwo Kibaki ndatũheirie ũhoro wa Moi ona hanini ndabinde kana Moi gũtikorwo na blame game ĩyo ĩyo yagĩte na hau thutha tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ no hingo ĩrĩa Kibaki aingĩrire hatirĩ handũ aririe ũhoro wa Moi ona hanini hingo ĩrĩa Uhuru aringĩrire ndaririe ũhoro wa Kibaki ona hanini athire na mbere na wĩra wake kana nĩ akorire mathirĩ kana nĩ handũ maririe kĩrĩa kĩratũma na nĩkĩo wonaga nao acio maritaya mathire magĩkira na magĩkira ki tondũ gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wao rĩu Uhuru nĩ aritaire na nĩ athire o mwokĩra rũcinĩ cai waga kũhĩa nĩ Uhuru mwokĩra rũcinĩ mwaga mbeca cia ranji nĩ Uhuru irai na mathĩna manyu. For example, let me give you an example Gatonya. Nĩ tũraria ũhoro wa mathirĩ tukaiga ũhoro wa mathirĩ twakorire manene mũno thirikari-inĩ ĩno ĩrĩa ĩratũtigire atĩ thirikari ya Uhuru yarĩ na mathirĩ manene mũno. Nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩtarĩ yakora mathirĩ ma thirikari ingĩ? Hatirĩ thirikari ĩtarĩ yakora gũtirĩ thirikari ĩtarĩ yakora mathirĩ ma thirikari ingĩ na andũ aingĩ arĩa agima matiaragia ũhoro wa thirikari ĩyo ĩrathirire. Ona kaunti gũtirĩ gavana ũtanakora thirĩ wa gavana ũcio ũngĩ. In fact ona gavana ũrĩa wathurirwo wa mbere akorie thirĩ wa Kanjũ nĩwanyita mathirĩ marĩa Kanjũ yarĩ namo na magĩtwo pending bills na nĩ maratifayĩtwo koguo no nginya mangĩambirie kũmarĩha koguo gũtirĩ hingo gũtakorwo na ndiganĩro ya maũndũ. Tũkĩaria ũhoro wa mathirĩ makumbirwo ndĩraririkanire mũthenya mũndũ ũgwĩtwo president ũmũthĩ William Samoei Ruto mena kada ĩhoya one of the TV stations etagwo Citizen kada etagwo Hussein Mohammed rĩu Estate House marĩ erĩ akĩmũ interview kũndũ marehanĩte igũrũ mũno ũhoro wa Eurobond ĩno tũraria ũhoro wayo. Eurobond ĩno ĩrerwo atĩ nĩ yatũmĩrirwo ũru na mbeca ici nĩ thirĩ twatigĩirwo. Ruto akĩmĩ defend yarĩ a very fierce battle between the two akiuga Eurobond ĩno tũrakuire ĩna gĩtũmi na gũtirĩ ona thumuni ona ĩmwe ya mbeca ici ĩtũmĩrĩtwo ũru na nĩ mũtaratara wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yathiĩ wega. Rĩu ningĩ athurwo Eurobond tũrarĩha mathirĩ ma Eurobond nĩ tatoĩ rĩrĩa karĩhwo akĩmĩ defend nĩ tatoĩ kĩoywo na nĩ ũigua arame defend town ĩyo nĩ oywo na akaiga thirikari ĩrĩa menayo aka defend Eurobond ĩyo. Rĩu thaa ici mwena ũyũ ũngĩ akĩaria ũru agakiuga ũhoro wa mathirĩ marĩa twatigĩirwo na nĩ oĩ rĩrĩa mageka atĩ right now as we talk nĩ tũrathire ndĩronire mena mũndũ ũgwĩtwo president wa World Bank tũtiarĩtie ũhoro wa IMF na andũ arĩa angĩ tũrorete gũkomba cirarĩ nĩ trillion cigana 1.8 trillion already nĩ tũkombete 1.5 trillion. That means in the next 3 years tũkorwo tũraria ũhoro wa kĩndũ 4 trillion or thereabout.
4 trillion nĩ ũguo nĩ kuga tũrakomba kĩndũ bilioni cigana mũtonya bilioni kĩndũ ta 50 billion nĩ wanyita. In fact mũkombere ũcio wĩ igũrũ by far gũkĩra ũrĩa thirikari ĩngĩ yakombaga. Kĩbaro icio ngwane ndaiguire akiuga ũhoro wa mũkombere akĩjustify rĩu mũkombere ũcio wa thirikari. Hingo ĩngĩ atũraga justify ga thirikari ũrĩa ĩreka hingo ĩngĩ arĩ chairman wa trade wa kamĩtĩ ya budget tondũ rĩu nĩ tũkũmĩbatara rĩu ona nginya tũronio tũrerwo harĩa gũthondekwo box tũrĩa mũndũ aikagia opinion gũthondeka suggestion box harĩa ũguo tũthiĩ tũikagie suggestion. No reke njuge atĩ very briefly Uhuru wa Kenyatta harĩa aumĩire gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa president rĩ ngwĩciria harĩ mũndũ ndĩraiguire akiuga mwathani ndarĩkanĩtie nake. He still was andũ arĩa marathurwo rĩu rĩ ta ũrĩa ũrathurirwo ha Liberia rĩ nĩ akorwo kũrĩ Uhuru na mĩaka almost another 15 years. Koguo Uhuru rĩ mũndũ ũreciria Uhuru ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria rĩ at any point in time arĩ na mĩaka ĩyo rĩ na arĩkĩtie gwathana hau athana rĩ no nginya ũkorwo ndũrĩ na meciria mega harĩa ũrĩ. Tondũ Uhuru nĩoĩ bũrũri ũyũ nĩoĩ nĩ athanĩte mĩaka 10. He has an idea about everything. Na Uhuru rĩ everything in Kenya bũrũri ũyũ witũ maũndũ mothe makorwo me siasa. Koguo na mũthenya ũrĩa Uhuru arĩrũgama arie ũhoro wa kameme karĩkorwo karĩ o siasa arũgama arie ũhoro wa El Nino ĩrĩkorwo rĩo nona rĩu ta rĩu mũthenya angĩgweta El Nino arorũgama tu auge El Nino tũngĩambĩrĩria kwĩrwo rĩu nĩambĩrĩria kuga mbeca nĩ irĩtwo nĩ atwĩre kũrĩa we atwarire mbeca maũndũ makĩremba kĩu ũguo. Koguo let's appreciate atĩ Uhuru nĩ president nĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ. He is a taxpayer, he is an investor here. Nĩ andũ arĩa makorwo mainvestĩte gũkũ Kenya rĩrĩa andũ arĩa angĩ atongoria arĩa angĩ mainvestaga nja. So he is a concerned party here. Koguo gũtirĩ ũndũ tũngiuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu ũguo mũheshimiwa Mũtonya arauga atĩrĩ eherere siasa biũ. Gũtirĩ mũndũ Kenya ũngĩeherera siasa kana nĩ wathanĩte kana wetereire gũgathana. Gũtirĩ mũndũ ona Mwai Kĩbakĩ harĩa akinyĩte nĩ atĩ ndarĩ na ũhoti ũcio wa gũkorwo mũno akĩarĩrĩria mũno. Na ningĩ transition ya kuma Mwai Kĩbakĩ gũthiĩ harĩ Uhuru Kenyatta yarĩ more smooth. Nĩ ta thirikari ĩmwe actually. Rĩu ĩno ya Uhuru rĩ yaingĩrire na acrimony against Uhuru. Na nĩkĩo hingo ciothe atindaga akĩririkania atĩrĩrĩ we nĩwe warĩ ho gĩtĩ-inĩ nĩ watigire weka rĩu koguo mendaga atĩ mauga ũguo we agakira. No mũhaka hakorwo na njĩra ĩrĩa ũkũhota kuonania atĩrĩrĩ tiganai naniĩ run your government. Koguo gũtirĩ ũndũ ũrĩ expect atĩ Uhuru nĩeherera siasa. Ena mĩaka mĩingĩ mũno ya gwĩka. Akinya mĩaka igana Mũtonya ũmenye ya gũkorwo arĩtie maita macio igana. Tũrĩkĩre gaba na ningĩ mũtino nĩ atĩ andũ arĩa mangĩtetera Uhuru nĩ mathire magĩthama koguo no maketetere tondũ ngwendaga kwanjĩrĩria na hau kuga atĩrĩrĩ Gatonye mũtongoria ũcio wa tene wa bũrũri rĩ nĩ arĩ na andũ meitaga nĩ a mwena wake arĩa macokire makĩona nĩ akorwo kana mwena ũrĩa akĩrĩ ndwahotire magĩthiĩ mwena wa thirikari wa Kenya atĩrĩrĩ kũrĩ o andũ meciragia tũrĩ o siasa-inĩ, one of them being the majority leader, tondũ mathiraibire na kũhana tarĩ mĩario mĩũru maraikĩria mũtongoria ũcio wa hau kabere hĩndĩ ciothe mahũraga Uhuru. Koguo hĩndĩ ciothe Uhuru angĩaria monaga nĩo magĩrĩirwo nĩ kwaria even before any other person akorwo akĩaria. No ũngĩaririe igũrũ rĩa ũru wa Uhuru mĩaka ĩyo kana mwaka ũcio ũrathirire rĩ thĩinĩ wa social media yaku no wahũragĩrwo rũhĩ mũno. No korwo no makorwo me genuine ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ no makwĩre mũthenya wa Sunday kĩrĩa majority leader amũkĩrire thĩinĩ wa social media ciake ciothe, kĩrĩa mũtongoria wa kĩama gĩa chama cha kazi amũkĩrire thĩinĩ thutha wa kuga ũrĩa augire. Ndĩrenda kuga atĩ na njĩra nguhĩ ihinda nĩ rĩkinyaga andũ makanjĩrĩria gũkompare mũtongoria na ũrĩa ũrarĩ ho, na marora onokorwo nĩ kwarĩ na covid rĩ nĩ ta kwarĩ na mĩtaratara yakinyanagĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩgatuĩka sorted na bũrũri ndwakoragwo atĩ nĩ ũrayumba haha na harĩa. Marora ũrĩa Uhuru ekaga rĩ magakorwo nĩ mona anga ũyũ nĩoĩ gũsort mess gũkĩra ũrĩa aya meho marasort maũndũ maya mothe. Tondũ no ũkorwo gwĩ kũritũ no nĩkĩ ũreka nĩguo gũtigĩrĩra mũkenya ndanakĩritũhĩrwo mũno. Rĩu makompare mũtongoria ũrĩa wĩho na ũrĩa warĩ ho ũgakorwo andũ nĩ kinya nĩ marenda kũigua angĩaria ũmũthĩ rĩ angiuga atĩa. Koguo ona kwĩna demand aria tũkũigue biũ. In fact kũu arĩ
erirwo makuma rĩrĩa wathire barabara ĩrĩa yakinyire harĩa gũtirĩ gweka gũtirĩ no igua na nĩ mũmbunge waiga kuma rĩrĩa wathire meaning andũ aya mekũmwetereire mamweterera na no wega kuga atĩrĩrĩ ona tũkiugaga Moi ndaragia no wega kuga ũndũ ũyũ na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia andũ mabangaga raini kĩhingo-inĩ gĩake makamwone atongoria mwena ũcio na Moi nĩ affectire mũno Irigo na Icungwa nĩ participate thĩinĩ wa siasa. Aya ketukinyie brother he kaundu kangi gabatana kirite Mũrũngi nĩ watwĩrire specifically oigĩte maingĩra nĩ moigĩte nĩ megũteng'eria Moi Kibaki amerire ndikenda kũigua ndeto cia Moi kĩario rĩngĩ. Thank you. So gũtirĩ mũndũ ũngĩaririe ũhoro wa Moi tondũ Kibaki nĩ aheanire leadership na akiuga ndikwenda to gũgĩkorwo Uhuru akĩgwetagwo tondũ hatirĩ hagĩa na direction ta ĩyo. Anyway na no wega kuongerera atĩ Gatonye thirikari ĩno ya ĩho nĩ continuation ya Jubilee administration. No wega kuga. Issue to nyonie mũndũ mũtarĩ Jubilee tikoka Wanjikũ. Thank you. Mwenyewe wa waya nĩ amũgeithia na mũndũ gwĩtwo Mudavadi ona minister mũnene thank you nĩ gũtũgeithia. Anyway aya nĩ